Ndĩrenda tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa kerĩ kana ya ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ, kana ndereti ya kerĩ, mũthenya mũthenya wa gatatũ, na tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ andũ ethĩ. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Murang'a. Waithera wa Mũithĩra nĩamĩtaga the county. The county, tũgũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mathioya, twambate tũkinye nginya handũ hetagwo Gĩtugĩ. Gĩtugĩ nĩ ndahona harĩa thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gĩtugĩ. Ĩrio tũgũcemania na njamba nini ĩgwĩtwo Gacuca na tũkwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ. Andũ a kũu anake na njamba ciothe cia mwena ũcio nginya Njũmbĩ, wambate nginya nahau Nyakianga, nginya Nyakianga, wambate nginya Mĩoro, ũkai na twaranĩrie na tũcire, na tũracira na njamba yanyu gwĩciarĩra ĩgwĩtwo Gacuca. Rĩtwa rĩayo rĩa gĩthũngũ nĩ Nuhu. Nĩ ndahĩtia? Ndũhĩtĩtie. Nuhu? Nuhu, no, Nuhu nĩ Gĩkũyũ. Ĩ, Nuhu nĩ na Gĩkũyũ, no nĩ gĩthũngũ. Nĩ na gĩthũngũ. Noah, koguo ĩtagwo Noah Gacuca. Kana Manoa. Manoa. Ĩĩ. Ĩni. Haiya. Manoa rĩtikĩra stage. Oh, rĩa stage nĩ Manoa. Ĩĩ, Manoa. Ĩĩ. Ah, thank you mũno. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũgĩkorwo ndakũĩ rĩ, nĩkĩ wĩkaga kana wĩtagwo, yani reke tũmenye marĩtwa. Noah, Noah Gacuca waũ? Wa Gacanja. Wa Gacanja. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Nyambe njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ studio cia Inooro. Yes. Twarangie megiĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndakena mũno. Niĩ njĩtagwo Noah Gacuca wa Gacanja kana Manoa. Toguo wakiuga gwitũ nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, ward ya Gĩtugĩ, itũra rĩtagwo rĩa Kanung'e, na ndakena kũigua nĩ wamenya matũra ma gwitũ mũciĩ. Koguo niĩ thomeire kũu primary ĩtagwo ya Karung'e, ngagĩthomera Njũĩ primary, ngacoka ngagĩthiĩ kũrĩa Dedan Kimathi ngagĩka degree ya actuarial science. Actuarial science. Yeah. Okay. Nĩkuo ndagĩthomire maũndũ ma insurance. Na thaa ici ndutaga wĩra wa insurance, nĩ ngoragwo na agency ĩtagwo Manovic Insurance Agency. Okay. Koguo ũcio nĩguo wĩra ndutaga. Okay. Ngacoka ngagĩkorwo kũrĩa matũra-inĩ, kũu ndiũraga, kũu nĩkuo njikaraga mũno mũno, tondũ nĩ ngoragwo na ngoro ya gũteithĩrĩria. Tarĩu last week ndathiĩte kwarĩria ciana cia thukuru ĩrĩa ndathomagĩra, na ngamahe kĩndũ gĩtagwo motivation kana mentorship. Tondũ nĩ harĩ mũndũ waugire akiuga atĩ the best journey takes us back home. Koguo nĩ ngoretwo ngĩrora maũndũ ma kũu matũra-inĩ maitũ. Ta rĩu kahinda kararĩ ho, he handũ hetagwo Nyangĩtĩ. Niĩ ndarorire ngĩona atĩ itũra rĩu rĩna mathĩna, tondũ nĩ matũra-inĩ thaa ici mĩrimũ ya cukari, BP na maya mangĩ, mĩrimũ ĩngĩ nĩ ĩingĩhĩte mũno ĩtagwo lifestyle diseases. Ngĩona gatũra kau ndawa citirakinya, dispensary, health center ĩ hau nĩ yagĩte ndawa. Niĩ ngĩ mobilize arata akwa na tũkĩhota gũkinyĩra atongoria amwe. Na twakinyĩrire mũndũ ũtagwo Dr. Irũngũ Kang'ata. Oh, nĩ atuĩkire doctor. Ĩĩ, nĩ doctor, nĩ wakiri, nĩ wĩna PhD thaa ici. Na nowe senator wanyu wa Na Murang'a. nĩwe senator wa Murang'a. Okay. Nĩ ndahotire kũmũkinyĩra, ngĩmwetha nginya tũkĩmũnyita, tũgĩka medical camp handũ hetagwo Nyangĩtĩ Primary School, na tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno makĩria ya 800. Na no twamwethete tũgĩka ĩngĩ harĩa handũ hetagwo Njũmbĩ Primary School, tondũ nao harĩ na thĩna, Nyakianga thibitarĩ ndĩakoretwo na ndawa. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra matũra macio maitũ mothe, na senator agatũteithĩrĩria mũno. Thank you. Asante sana. Na kĩgeithĩke geithĩka mũno mũno gwĩtwo Senator Irũngũ. Na reke tũke kũrĩa mwena waku kana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtugĩ, tondũ nĩyo area ĩrĩa ũgĩkuhĩrĩirie mũno. Nĩguo. Warora wĩ mwanake wa kuma Gĩtugĩ rĩ, maũndũ marĩa matatũ ũngĩona maragia andũ ethĩ njamba nini makĩria mwena ũcio nĩ marĩkũ? Tondũ we wĩ mũndũ mwĩthĩ na wanjĩra ũreka maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ andũ acio a marika maku na arĩa me thutha kidogo kũrĩ we nĩ magunĩka. Nĩ wega nyambe njuge ona to Gĩtugĩ, no njarie ũhoro wa kaunti yothe ya Murang'a, tondũ niĩ nĩ ngĩthiaga ndakwĩra wakwa nĩ wa kwendia insurance kũu, nĩ thiaga kaunti yothe ona na kũu nja, ona Nyĩrĩ na kũndũ kũngĩ, no mũno mũno tondũ mũciĩ nĩ Gĩtugĩ, no njarie ũhoro wa Gĩtugĩ na Murang'a. Thĩna ũrĩa mũnene mũno thaa ici ũrahutia mbeũ njĩthĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo unemployment kana kwaga mawĩra. Ũkĩaria ũhoro wa kwaga mawĩra rĩ, hena mbeũ njĩthĩ maita merĩ. Hena mbeũ njĩthĩ mũndũ ũthomete akarĩkia form 4, agathiĩ university kana agathiĩ college, ageka diploma kana ageka certificate kana ageka degree. Hena mbeũ njĩthĩ ũngĩ nake ndahotire gũthiĩ university kana secondary kana college nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Nyambe njarie ũhoro wa ũyũ, ũyũ ũtahotire gũthiĩ secondary na university na college. Mathĩna marĩa aracemania namo rĩ, kana kĩrĩa ũrĩa mũndũ ũcio angĩ survive rĩ, mostly nĩ ũhoro wa biacara. Ũcio nĩ mũndũ ũcio no ahote kũiga kabiacara gake, aige nduka yake, aige kĩnyũthi gĩake, kana athiĩ TVET kana athiĩ college ĩrĩa hau hakuhĩ na mũciĩ kwao, ake kĩndũ gĩtagwo artisan course. Nĩ artisan course to nginya ũkorwo na ũrĩkĩtie secondary nĩgetha wĩke. No wakora kũrĩa matũra-inĩ rĩ, Ĩyo nĩ kothi cia moko, rĩu kothi icio cia tũragia moko, cia moko ici, okorwo nĩ plumbing, okorwo nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩ bundi wa mahiga, bundi wa mbaũ, gũtuma nguo, ũhoro wa gũtuma njuĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ mũndũ angĩka college ĩrĩa kana ĩtagwo polytechnic ĩrĩa ĩ gĩcagi kĩao, na nĩ nyingĩ mũno polytechnic. Kũu Murang'a Bũrũri ũyũ. Ciĩkuo? Ciĩkuo, no challenge nĩ atĩ polytechnic nyingĩ nĩ ũkoraga atĩ ũrenda tarĩu ũrenda kwĩruta ũhoro wa kũruga irio, ũgakora he macini gũtarĩ. Okorwo ũrenda rĩngĩ course ya kwenja, ũgakora rĩngĩ gũtirĩ na arimũ a gũgũthomithia. So ndĩreciria kaunti nĩ ciagĩrĩire ci pay attention kana ciĩrutĩre mũno mũno mũno, citigĩrĩre atĩ polytechnics cina arimũ a kũigana, cina macini iria cibatarainie, nĩgetha andũ aya matahotire gũthiĩ secondary na gũthiĩ university na college rĩ, na rĩngĩ ti kwenda kwao, mahote gwĩka course. Na marĩkia course ĩyo rĩ, kaunti nĩ yagĩrĩire, tondũ nĩ kũrĩ department ĩtagwo Department of Trade kaunti ciothe, nĩ yagĩrĩire yethe kĩgĩna kana hi revolving fund ĩrĩa tũngĩkĩhũthĩra gĩthũngũ, nĩgetha mũndũ ũyũ weka course ya gũtuma nguo rĩ, harĩa polytechnic yao gĩcagi rĩ, harĩa Gĩtugĩ kana harĩa Makomboki kana handũ hangĩ ta Ithanga rĩ, mũndũ ũyũ weka course ya gũtuma njuĩrĩ, gũtuma nguo, ũhoro wa kuoya bundi wa mahiga, ahote kuoya karũni handũ aige biacara yake na ahote kũrĩha mbeca icio. Nĩ ndakorwo ndarĩ internship, ndarĩkia university, ndathiĩ internship kaunti ya Nyĩrĩ, ndarĩ department ya trade, na nĩ twaheanaga marũni macio kũrĩ andũ a biacara. Koguo kaunti ciothe cingĩka ũrĩa Nyĩrĩ ekaga hĩndĩ ĩyo, maũndũ no magĩre mũno. Very Ũcio nĩ good. mũthuri, Koguo ũcio nĩ ũrĩa koguo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũtathomete. mũthomu. Kana kwa bahati njũru kana njega, ndahotire gũthiĩ thukuru. Ndahotire gũthiĩ thukuru. Ĩĩ. Ũyũ rĩu tawe rĩ, ũrĩkĩtie university, aka graduate, agaikara mũciĩ, mamu wao atindaga akĩmũhe pressure, akamũria, "Kaĩ wagĩthomire kĩ mũriũ? Kaĩ wagĩthomire kĩ mwarĩ wakwa? Na ndũrĩ ũrakĩona wĩra?" Nginya akaingĩrĩra drugs. No tũtigũka mũno na drugs, tũkwamba kũrora ũhoro wa gũkorwo ndarĩ arona wĩra na gũtirĩ ũndũ atekĩte ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo. Nĩ wega. Aya nao mathomire rĩ, tarĩu niĩ ndathomire na ndathomithirio nĩ HELB. HELB nĩ kĩũĩ nĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheaga mũndũ nĩgetha athome. We beneficiary wa Ĩndĩ maũndũ, mĩbango beneficiary ya wa HELB. thirikari. Wa thirikari. Yeah. Mathĩna marĩa andũ aingĩ menamo arĩa mathomete na HELB nĩ mathĩna maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena nginya depression, tondũ ũraheo HELB ũthome, thirikari yakũhe rũni ũthome, thirikari ĩyo yagĩrĩire ĩtigĩrĩre atĩ nĩ wona wĩra nĩgetha ũrĩhe rũni rũu. No thaa ici ũrarĩkia university, waikara mwaka ũmwe ũtarĩhĩte rũni rũu, ũmenye waikara mwaka ũmwe ũtarĩhĩte rũni rwaku ũhũragwo penalty ya 5,000 o mweri, o mweri, o mweri. Koguo ngona hau mũndũ mũthomu hau nĩ arahinyĩrĩrio. Na wĩra ũrĩa ũrona thikũ ici mũno no kĩndũ gĩtagwo kazi ya kutafuta kazi. Ũrathoma ũgetha wĩra, ũkaga wĩra, wĩra ũrĩa wonaga no wĩra wa gwetha wĩra. Na nĩkĩo ndĩraririkana he watho wahĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩyo yarĩ ho mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017. Watho ũcio watwarĩtwo nĩ MP warĩ wa Kĩharũ hĩndĩ ĩyo, etagwo Irũngũ wa Kang'ata. Thaa ici nĩwe senator. Thaa ici nĩwe senator wa Murang'a. Okay. Nĩ wĩte atĩ mũndũ arĩkia university rĩ, nĩ atige kũhũrwo penalty atonete wĩra. Ona nĩ wĩte penalty ĩyo nĩ yeherio, tondũ rĩrĩ, rũni rũrũ wanengerwo, bwana Njoroge rĩ, rũni rũrũ rũbandĩtwo na taxpayers money, na we rĩ, nĩ ũrĩhĩte igoti, tondũ thaa ici nona, tarĩu thaa ici nona maguta marauma ciringi 129, koguo nĩ warĩha igoti indirectly. Koguo nĩ wĩte watho ũcio, mbeca icio citige kũhũrwo igoti, na mũndũ ũcio wathoma etĩkĩrio ambe one wĩra nĩgetha ahote kũrĩha rũni. No thaa ici ndĩna mũrata wakwa wa harĩa kanja etagwo Mũndia, agakũnjĩra rũni rwake ahetwo rwa 200,000, na thaa ici rwĩ 570,000, tondũ ĩkĩrĩirwo penalty. Koguo thirikari ĩngĩhota kweheria penalty ĩno ya 300,000 rĩ, akanjĩra 200,000 rĩ, no ahote gwetha. No rĩu nĩongererwo mapenalty, na nĩkĩo ũrona yuthi nyingĩ arĩa mathomete me CRB na ti kwenda kwao, nĩ ũrĩa thirikari ĩratwara maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Koguo ndĩreciria thirikari ĩyo ĩgũka nĩ yagĩrĩire yambe fast track watho ũcio wa HELB Amendment Act, nĩgetha mbeũ njĩthĩ ici ithomete nacio citige gũthĩnĩka. Ĩ mũndũ mwĩthĩ tarĩu ũcio ũthomete na ndarĩ arona wĩra, nĩ kaũndũ karĩkũ angĩambĩrĩria gwĩka wakamũira onete wĩra, kũhũthĩra kĩrĩa enakĩo o etereire wĩra? Nĩ ngatho. Koguo mũndũ mũthomu na ndonete wĩra, ona mũndũ ũtarĩ mũthomu, ũndũ wa mbere ingĩmera nĩ atĩ no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko na confidence kana ũmĩrĩru na wĩtĩkio. Maũndũ macio nomo mũndũ angĩhota gũthiĩ na mbere namo. Koguo nĩ wega mũndũ ethe kaũndũ areka, ndũgĩikare mũciĩ, tondũ rĩrĩa wagĩikara mũciĩ rĩ, nĩguo ũkoraga atĩ meciria maku, kũringana na psychology, nĩ wĩragwo atĩ no nginya makorwo makĩruta wĩra, your brains no nginya cikorwo cikĩruta wĩra. Rĩrĩa wakorwo wĩ idle, hakiri ciaku nĩcio ciheaga wĩra. Koguo nĩ ũgĩkora nĩ waingĩra ndawa cia kũrebia ati kwenda gwaku, nĩ harĩa hihi we nduma na kaũndũ gwĩkaga uma indo. Koguo no nyende we mbeũ njĩthĩ ũtarĩ na kaũndũ ũreka, wĩtĩkĩre wambie kaũndũ o gothe, onakorwo hihi nĩ kabiacara o gothe, no kwambia okorwo nĩ sausage kana kĩ ũkwendia kana tũmatumbĩ, kana ũkĩ-enroll course o yothe hau hanyu. Thikũ ici ndĩrona mũndũ na degree acokete kũrĩa TVET ageka course ĩngĩ ya moko nĩgetha akahota. Ta mũrata wakwa Wacokete wacokire kũrĩa Mathenge na areka course ya moko, nekĩte civil engineering, thaa ici areka plumbing, nĩgetha ahote kuongerera mĩeke yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo kuona mawĩra. Thank you. Asante. Nĩ wagweta ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ na thĩna ũrĩa ũramũgia wa njĩra nĩ kwaga wĩra. No reke twambe tũke nginya ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa thĩna wa ũteti na kanja we nĩ ũrenda gĩtĩ ona kĩmwe? Nĩ ndibangĩte ũhoro wa gĩtĩ thaa ici. We ndũrenda, ndũrĩ na bata wa ũteti? Thaa ici ndĩrenda gũteithĩrĩria andũ a gwitũ, nĩgetha mĩtũrĩre, toguo nĩ ndatuĩkire mentored na nĩ hote kũmenta mĩtũrĩre ya andũ, nĩgetha nao andũ magĩteithĩke. We nĩ ũkũhota kũndeithia wega mũno kũhota gwĩka maũndũ kana kũrora mũrorere wa maũndũ ma andũ ethĩ ũtegwĩciria nĩ kura ũretha, tondũ mũndũ ũngĩka ũmũrie aigue nĩ arenda kũrũgama, nĩ ĩtuĩkaga nĩ tũraga mũno tũkanjia kũrora ũgĩtetera mũno atĩ nĩgetha ũheo kura, no we ndũrĩ kura ũretha, na which is a very good thing, na nĩ wangenia mũno nĩ kũnjĩra ũguo. Koguo nĩ ngũhota gũkũria kĩũria objectively itekũigua ta he mũndũ ũrahĩtĩria kana ũtekũhĩtĩria. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ na makĩria acio mũrarĩ nao aingĩ arĩa me thutha wanyu, arĩa maraimire university thutha wanyu, matinoya kura na mararĩ na mweke wa gũcenjia maũndũ maingĩ ta mau wanjĩra, nginya ũhoro wa mĩeke ya mawĩra, tondũ no ĩgĩthondekirwo nĩ ateti? Nĩguo. Wa mbere ndingĩka research yakwa, tondũ nĩ ingĩikaraga kũrĩa matũra-inĩ ũguo ndakwĩra, nĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ ma mbeũ njĩthĩ ndĩnoya kura, na ũngĩrona ithurano nyingĩ iria cirekĩtwo by elections, youth ndĩrathuranaga mũno, na kĩrĩa gĩtũmĩte youth yage kuoya kura nĩ tondũ nĩ ndakarie nĩ thirikari ĩno ĩkuo. Youth nĩ marakarĩte mũno, tondũ ũngĩrora ta rĩu arĩa me university, okorwo nĩ university ya Nairobi, nĩ ũiguire bithi nĩ yongereirwo biũ. Koguo we ũgĩthoma na mathĩna ma school fees, na he mũndũ ũrakorwo thiĩ woe kura, na mũndũ ũcio ndarakorwo ũrĩa school fees yaku ĩkũrĩhĩka. We university nĩ ũrona andũ arĩa maumire thukuru mbere yaku, arĩa mahetwo HELB ĩrĩa we ũrathoma nayo, nĩ ũrona mathĩna marĩa maragerera. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩtũmĩte youth yage kuoya kura nĩ kĩndũ gĩtagwo frustration, na frustration icio cirehetwo nĩ thirikari, tondũ ndiũ kana nĩ ũĩ thaa ici mũyuthi agĩthiĩ kuoya rũni o rwothe, onakorwo nĩ youth fund kana nĩ mbeca irĩkũ, aretio security. Nĩ hĩndĩ warĩkia thukuru university, HELB nĩ ĩno ĩrakũnyita ngingo, na ũgĩthiĩ kuoya karũni ka youth fund kana handũ hangĩ rĩ, ũrerwo security kana biacara ĩrĩa wĩnayo. Koguo ndĩreciria mawatho macio nĩ magĩrĩire macenjio mũno. Policy icio, ambunge arĩa me kũrĩa bunge nĩ magĩrĩire macenjie policy ya kuga atĩ mũyuthi, okorwo nĩ mũyuthi araheo rũni rĩ, atige gwĩtio security icio kana indo icio nyingĩ. Mũyuthi arabatara mentorship, tondũ kĩrĩa tũraga nĩ mentor, tondũ nĩ twagĩrĩire tũkorwo tũkĩheo leeway kana kĩndũ gĩtagwo tax breaks. Thaa ici mũyuthi umĩte thukuru akĩenda kwambia biacara rĩ, tuge hihi nĩ harĩa kaunti itũ ya Murang'a kana hihi na kũrĩa kaunti ya Kiambu rĩ, ũgwĩtio license nyingĩ nginya nawe make na ciĩna goro, business permit, license ya kĩ, maũndũ maingĩ biũ. Nĩ nema nĩ ĩragũbuata, KRA nĩ ĩragũbuata. Koguo ngeciria thirikari nĩyo yambĩte gũ frustrate youths. Rĩu ũngĩrora rĩ, he mwanake wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ũra produce cables, kambuni yake ĩraruta cables ici cia gũchanji thimũ. Under normal circumstances kana thirikari ĩrasupport mbeũ njĩthĩ, ndũngĩ expect kana ndũngĩtanya atĩ mũyuthi ta ũcio no gũkorwo akĩrĩha igoti. No ũngĩthiĩ hau no ũmake mũno atĩ mũyuthi ũcio indo icio ciake arendia cina igoti, tondũ nake thirikari nĩ ĩramwĩtia igoti. Reke ngũrie, mũndũ agĩrĩire kũrĩha igoti nĩ ũndũ wa mĩaka kana nĩ tondũ wa mbeca iria arathũkũma? Mbeũ njĩthĩ wa mbere thaa ici twambe twa agree nawe atĩ thĩna ũrĩa mũnene wĩ gũkũ thĩ ĩno kana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo unemployment. Ta thirikari rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũke na method kana tũke na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ aya rĩ, tondũ ĩtagwo nĩ it's a ticking time bomb. You know, kĩrĩa nĩ wagweta ũhoro wa magoti na na gwĩtia andũ magoti, no ndĩreciria thĩna wa mũndũ ũrenda biacara gũkorwo na biacara Kenya rĩ, ti kũrĩha magoti ambĩtie biacara, nĩ magoti marĩa marĩhagio akĩanjĩrĩria kana akĩenda kwambĩrĩria biacara. Akĩanjĩrĩria biacara rĩ, na ndarĩ na mbeca. Nĩ Tondũ etio mbeca ũngĩkĩanjĩrĩria nyingĩ mũno. thondeke mbeca rĩ, ũkĩra kũrĩha igoti nĩkĩ? Nĩguo. Na tarĩo ya Kĩrĩnyaga ndĩrakorwo ti biacara ikarĩte. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo tax exemptions kana tax breaks. Nĩkĩo ndacita tax breaks kana holidays, atĩ wambia biacara wĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ ũkũheo mĩaka ta 5 ũtetĩtio igoti. Noguo nĩguo tũngĩ encourage mbeũ njĩthĩ ciambie, mbeũ njĩthĩ ingĩ mambie biacara. No ũkambia biacara ũmũthĩ, bwana Njoroge, rũciũ KRA hau rĩ, na gũtirĩ nginya baida ũmĩkĩte rĩ, ona ndũraheo nginya grace period. Nĩkĩo andũ aingĩ maretigĩra kwambia biacara, tondũ maretigĩra matirĩ mameke nginya even na thirikari nĩ yũkire na kũmanyita ngingo. Haya, nĩ tũgĩũke ũhoro wa thĩna ũngĩ wanjĩra, thĩna wa kwaga mawĩra kũrĩa Murang'a na kũrĩa kaunti-inĩ kana kũrĩa kaunti ĩyo, sub county ĩyo ĩkoragwo ya Mathioya. Thĩna ũngĩ hihi ũrona ũkĩgia andũ ethĩ a marika manyu na arĩa me thutha wanyu, na hihi ka wĩna solution kana ona mũkĩlobby atongoria a mũranjia, tarĩu wanjĩra nĩ ũhũragĩra Irũngũ Kang'ata ũkamwĩra rehe rehe Medical medical camp. camp haha, rehe kĩna haha. Nĩkĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ andũ acio anyu maragerera ũngĩhota kũmateithia? Kũrĩa gwitũ nona bũrũri-inĩ niĩ ingĩaria na youth njaragia nao rĩ, tondũ nĩ ngĩthiangaga mũno, hena thĩna wĩho mũno wa drug abuse. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahũthĩra drugs mũno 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 mũno, na ndakora andũ aingĩ ti kwenda marenda, ona andũ aingĩ maingĩra into depression tondũ rĩngĩ nĩ wagire kaũndũ ũreka nĩ ũthomete, na rĩngĩ ndũthomete wĩ kũrĩa macinani, no environment ĩyo ũraikara rĩ ti njega, ndĩrakũ encourage kwambia biacara, ũgekora nĩ wahũthĩra ndawa na nĩ waingĩra into depression. Sorry. Koguo niĩ ngauga anja ũhoro ũcio nĩ rĩrĩ, ngũmĩcokia kũrĩa bunge kana either bunge ya county kana ya kũrĩa bunge nene, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na rehab cikorwo ciĩ nyingĩ, rehabilitation centers cia mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ akĩnyua ndawa cia kũrebia rĩ, na ici nĩ hakiri theri rĩ, nĩ gũthũka cirathũka rĩ, nona mũndũ ũcio nĩtwagĩrĩirwo tũmũnyite tũmũtware rehab nĩgetha angĩkahanyina mĩeri 6 kũu kana mwaka ũmwe kũu rehab rĩ, nayo thirikari ya county harĩa gũgĩte Department of Trade rĩ, ĩkorwo na MOU na rehab icio, atĩ andũ mũndũ akiuma kũrĩa rĩ, nĩ agũthiĩ harehwo karũni kana akorwo na course ya gũkorwo agĩtrainwo nĩ polytechnics iria nacio tuge no nginya cikorwo ci equipped nĩgetha mũndũ ũcio atige gũcokera maũndũ marĩa arekaga arĩ a indo. Koguo mũndũ wĩ indo rĩ, ndũĩ ĩkoragwo hakiri cia indo gũtirĩ ũndũ citangĩka, gwĩka maũndũ maingĩ moru. No mũndũ ũcio tũngĩmũnyita tũmũtware rehab iria ndĩrauga nĩ ciagĩrĩire cikorwo ciĩ nyingĩ, na niĩ ndĩrarobĩ, ndĩrenda kwandĩkĩra, nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nakada, ndĩrenda kũmandĩkĩra marũa ndĩmere matũrehere rehab every sub county ũkorwo na rehab, tondũ andũ ti kwenda marenda kũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, nĩ gwĩkora marekora. Koguo nĩ kwagĩrĩire tũmasupport makiuma rehab, county nao ĩmahe course kũrĩa polytechnics, makĩrĩkia course nayo county ĩyo ĩmahe marũni kũgerera Department of Trade. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, responsibility ya mũndũ mwĩthĩ nĩ kĩ? Tondũ ndangĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, no kũrora ararora ũteithio wake ũngiuma nakũ, no we responsibility yake nĩ kĩ kũrĩ mũingĩ na kũrĩ society ĩyo nayo kana community? Nĩ kĩũria kĩega. Na ũtananjokeria wambe ũgeithĩke nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nexus John Ng'ang'a kuma kũrĩ two Kĩmorori Wempa. Kwanja njiguaga gĩtarĩ mũno Kĩrori Wempa ward. Ndagĩthĩka nĩ mũrata Na kanjĩra wakwa. nĩ akena mũno nĩ maũndũ marĩa ũraruta ma andũ ethĩ. Rĩu kĩnjokerie responsibility ya andũ acio ethĩ. Ĩ tondũ tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ ona ũgwĩtia ĩ, o nĩkĩ mara give back to the society, tondũ mena hinya, mena wĩthĩ, mena meciria, na meciria mao kwanja ti limited. Wa mbere watho kiuga atĩ wĩra wa youth nĩ ũrĩkũ harĩ gũthiĩ wa mbere wa bũrũri rĩ, wambe ũmenye maũndũ macio ndĩragweta rĩ ti favor, nĩ katiba. Nĩ harĩ right to health, right to good health ĩ katiba-inĩ. Koguo mũyuthi ũcio kũreherwo rehab rĩ, ti favor thirikari ĩramwĩkĩra, nĩ right yake kũringana na katiba ya 2010. Tamba twagĩrĩire na ũhoro ũcio nĩguo. Ona tugĩte ũguo rĩ, mũyuthi nĩ wega onake erore, tondũ kwĩragwo ndindĩko ĩkĩ Ĩ magũrũ. Ĩ magũrũ, tondũ ndũngĩtindĩka mũndũ nake ndakĩenda gũthiĩ. Koguo ngeciria nĩ wega tũkorwo tondũ responsible, na mũno mũno tũikare kanitha-inĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũrĩ andũ a gwĩtigĩra Ngai. Na rĩrĩa wagĩtwo nĩ society handũ, ona to nginya wĩtwo nĩ atongoria kwanyu, ona no wĩrutĩre. Tondũ niĩ kũrĩa gwitũ nĩ ndĩrutĩire, ngakorwo ndĩ ta rĩu ndĩ wa board ya primary ndathomagĩra, ndĩ wa board ya primary ĩngĩ na hau Ya rũgongo, Karung'e. ya Karung'e, ndĩ wa board ya Njũĩ primary. Na nĩ kwĩrutĩra mũndũ erutagĩra nĩgetha athiĩ na mbere na kũmenta ciana, tondũ nake, tondũ nĩũrona ũngĩaga kũmenta ciana ici nini, rũciũ rwao rũtigakorwo rwĩ rwega. Koguo niĩ no njĩre mbeũ njĩthĩ, your role, toguo ndĩrorio nĩ Bwana Njoroge atĩ role yaku ta mũyuthi nĩ gũkorwo wĩ responsible nĩgetha nawe ũteithĩke. Na nĩ wega twĩrorere nginya atongoria arĩa twĩnao kũrĩa Murang'a, arĩa athure na arĩa matarĩ athure. Tondũ nĩ wega gũkorwo na mũndũ brave, mũndũ wĩna ũgĩ na mũndũ ũtendete. Tau nĩ ndĩrakorwo tau mentor ta ũcio waku, nĩ nyonaga akĩmenta andũ aingĩ mũno kũrĩa Senator wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata. Tondũ nĩwona nĩ mũndũ ũkĩrĩ brave, mũndũ ũkĩandĩkĩra nginya president marũa nĩgetha, ti mũndũ wendete na akaruse indo ciake nyingĩ na ngari na maũndũ mangĩ. Koguo no njĩre youth onao, tondũ kũrĩa kwĩna mentors aingĩ, no ũrore mũndũ ũmwe uge ũyũ nĩwe role model wakwa, wĩtĩkĩre, ũtige kwĩira, wĩĩtĩkie. Na nĩkĩo niĩ ndĩrakorwo ndĩratinda ngĩthiĩ mathukuru-inĩ kũrĩria ciana cia class 8 na cia secondary, nĩgetha ndĩmere niĩ ndĩrutĩire kũmwarĩria na gũtindĩkana na inyuĩ. Thank you. Asante. Andũ aingĩ marakũra hanethene na andũ aingĩ. Toria manoa kana nĩ mataraine na Pastor Kuria. Toria manoa kana nĩ mahanaine na kwanja Pastor Kuria gwatuĩka mũhanaine nginya akoria tarĩ wanyu ũranjĩra to mĩrĩ nduta wa kĩgongona gĩtheru. Ngagacoka kanjĩra atĩrĩrĩ, let the youth be innovative and start small businesses, na matige kwenda gũikara maica ma bazu marĩ anini. Mũndũ nĩarenda gũtwarithia ngari nene, nĩarenda gũtwarithia gũtonga na ihenya, matirĩ na wetereri. Nĩ ũhoro wa ma, ena point. Youth nĩ innovative mũno. Na ndakũhe example ya youth ũcio ndĩrakorwo wa Kĩrĩnyaga. No mathundũre maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ maingĩ. Ona gwitũ kwĩna mũgĩthi njũĩ ũraheana thitima ciake etagwo Magiro, no harĩa Njũmbĩ. Nĩ yakorwo atĩ tiga cia Kenya Power, korwo nĩ maheana thitima ciake rĩu akahe andũ mĩciĩ. Nĩwona mũndũ innovative mũno. Koguo ngenda kuga youth nĩ innovative mũno, na nĩkĩo ndĩracoka harĩa ngauga atĩrĩrĩ, thirikari nayo nĩ yagĩrĩire chip in. Nĩ irio nĩ tũrarĩha magoti, tondũ tũrarĩha magoti rĩ, thirikari nĩ ĩgĩtũ support, tondũ ũngĩrĩha igoti na rĩtiragũteithia, wagĩrĩirwo ũrĩhe igoti, igoti rĩu rĩgũcokerera indirectly. Warĩha waingĩra ngari ũrĩhe 200 handũ ha 150, tondũ betũrũ nĩ yahaicirio yatuĩka 129, yarutwo kuma hihi ciringi iria ciakĩrĩ 85 kana iria ciakĩrĩho mĩaka ta 10 ũguo mĩthiru. Nĩ wagĩrĩire mbeca icio warĩha cikorwo cigĩgũcokerera indirectly. Na ndĩra-agree nawe, nĩ twagĩrĩire tũkorwo tũrĩ andũ magũthiĩ ikinya gwa ikinya, tũtige ũguo, tũtigaikare ta mabazoo. Ndĩra-agree nawe. Ĩĩ, ũthiĩ kahora. Jeshi ĩthiĩ kahora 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 kahora. Ona arĩa Ona ta ũcio, tarĩ ũcio wagweta senator rĩ, ndĩrona anjĩrĩirie kanjũra, agĩtuĩka mũmbunge, agĩtuĩka senator, rĩu ona no rũciũ no ũkore atuĩkĩte president. Koguo maũndũ maingĩ ũcio ũhoro wa makinya, ndona mũndũ anyandĩkĩra na ahũthĩra nde no ndarwo ngũtware kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩawara Nyĩrĩ. Kĩawara Nyĩrĩ nĩ ũgũkuona? Kĩawara nĩ njũĩ. Nĩ ũgũkuona Kĩawara, eh? Nderwo atĩrĩrĩ, Kĩawara ya itũngũrũ rĩ, andũ ethĩ nĩ maragucia bangi mũno mũno, na ĩrendio mũthenya barigici. Nĩ njũĩ kũu rĩngĩ no ũrigwo, no ũgerie kũmarĩria tondũ kũu nĩ kũraihu na kũrĩa ũkoragwo. Ti kũraihu. Wa mbere ngũre niĩ kũu Nyĩrĩ thiaga ndĩ Oh, kũu mũrĩmi. Kĩawara, koguo nĩkĩo mũndũ koguo nĩ akuonete kũu, ndĩrona akĩandĩka ũguo. Ĩĩ, nĩ ma itũngũrũ mĩena ya Kĩawara na Ndaraca. Nĩ challenge nene mũno ya youth gũkorwo makĩhũthĩra drugs. Wa mbere no njuge Ministry of Education, although nĩ rauga ndaingĩra thirikari mũno, Ministry of Education nĩ yagĩrĩire yandĩke andũ magwĩtwo guidance and counselors kũrĩa primary school citũ na secondary school, tondũ thaa ici nĩ ma mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahũthĩra drugs mũno. Thaa ici korwo nĩ research ĩrĩa ĩrekirwo, no ũrore na ũmenye atĩ andũ aingĩ thaa ici matiranyua thigara. Hĩndĩ ya tene, ndirenda kuga hĩndĩ yanyu, no ndĩrenda kuga hĩndĩ ya tene andũ magimara mambagia kũnyua thigara. Thaa ici thigara itinyuagwo, andũ marahũthĩra indo icio ingĩ, okorwo nĩ ta bangi na mĩraa, na nĩ kaũndũ it's a very sorry state of affairs, na nĩ kaũndũ koru mũno. Koguo nĩ ndĩrenda kuga andũ nĩ magĩrĩire mambe matige maũndũ macio, na maũndũ macio tondũ mambagĩrĩria rĩrĩa mũndũ e mũnini rĩ, thirikari ĩngĩtĩkĩra yandĩke guidance and counselors in every primary school kana hihi secondary school kana hihi both, nĩgetha andũ makarĩrio, tondũ rĩngĩ mũndũ akĩambia maũndũ macio rĩ, ambagia tarĩ fun. Nĩ andũ anjaragia nao, ambagia tarĩ fun, ambagia na gathigara, agekora nĩ aranyua bangi hihi na mĩraa, agacoka agekora nĩ aremirwo nĩ gũtiga, na ti kwenda gwake, no kĩndũ gĩatuĩka addiction, ĩkorwo ĩ disease, nĩ mũrimũ, nĩ tondũ rĩu kũrĩ andũ matahotaga gũikara matanyuĩte cai mũthenya mũgima. Koguo ngenda kuga nĩ kaũndũ kau, handũ hau ingĩre hau ũcoke ũremwo nĩ kuma rĩ, ka avoid biũ, na ũkorwo wĩ busy. Ona ũngĩremererwo rĩ, ikara iharo-inĩ, tondũ niĩ ndĩ mũthaki wa mũbira, na gĩtũmi gĩatũmire nyende kũingĩra mũbira nĩ tondũ ndamenyaga ndaingĩra kĩharo ndikũrora namba yakwa yoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ndendaga gũikara kĩharo na nĩgetha njeherere maũndũ ma drugs. Koguo no njĩre mbeũ njĩthĩ, okorwo gũtirĩ kaũndũ ũreka thaa ici, hihi kana hihi hwaĩ-inĩ waumĩra wĩra harĩa ũkoragwo kana cukuru, handũ ha gũikara indo kana gũthiĩ mũng'etho, thiĩ kĩharo, thaka mũbira kana ũteng'ere, thakame ĩteng'ere, nĩgetha maũndũ macio no weherere ma No. drugs. No, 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 atĩrĩrĩ, njamba, ona tũkĩaragia andũ ethĩ mwĩna entitlement mũno, it is either our way or no way, na ũgakora nginya mũciari agũthomithĩtie, agagwĩkĩra maũndũ marĩa mothe agĩrĩire gwĩka, no ũraga kũmũthikĩrĩria, na ũgacoka ũgathi at the worst, ũgacoka ũkaingĩrĩra maũndũ mau ma kũnyua njohi na bangi. Ũkoraga mũciari mararwara cukari nĩ ũndũ waku, ndararwara nĩ ũndũ waku kwaga kuona wĩra, tondũ nĩamenya gũtikĩrĩ mawĩra, nĩ ũhoro ũcio wa kũingĩrĩra drugs. Do you care? Andũ ethĩ nĩ mũrona ta mũramakio nĩ ũrĩa aciari anyu maraigua hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka maũndũ marĩa areka thaa ici, tondũ ona ithuĩ twakĩrĩ o kuo? Wa mbere nyambe ngure niĩ na niĩ tondũ njaragia na andũ aingĩ mũno, mostly jeshi ĩyo ũrauga bazuu, icio ũrauga ũhoro wa bazuu, nĩ njaragia nao mũno mũno mũno, ona kũrĩa mĩtandao-inĩ, na ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ ũru, na gũtirĩ ona mũciari ũngĩenda mwana wake athiĩ ũru. Niĩ nyonete andũ agima, andũ tũrathoma nao university, makaremwo nĩ kũrĩkia thukuru, na tondũ nĩ aingĩrĩra drugs akaremerwo nĩ kũrĩkia, agekora nginya school fees nĩ ahũthĩrire, na ti kwenda gwake, nĩ gwĩkora ekora. Koguo nĩ kwagĩrĩire tũrore maũndũ macio rĩ, nĩgetha mũndũ ũcio akinye hau ha kũnyua drugs icio na akinye level ya kwĩremwo na gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo zombie, mũndũ ũcio akinyire hau atĩa? Nĩ wega tũrore mũndũ ũcio akinyire hau na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha angĩ matigakinye hau. Kũu nĩguo ndĩrauga ũhoro wa rehab. Rehab nĩ ciagĩrĩire cikorwo ciĩ nyingĩ mũno. Thaa ici ũngĩtwara mũndũ kũrĩa Mathare, tondũ ndatwara mũndũ gũkũ Mathare thibitarĩ, ĩkoragwo ĩ very expensive, na nĩ hinya mũno mũndũ akwadimĩtwo, mostly mũgũthiĩ nake na wĩra ũinũke nake. Koguo ngenda gwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩre mbeca nyingĩ mũno. more, invest more on mental health. Nĩguo. Tondũ thaa ici nĩwona nginya suicide level ciambatĩte, na ũngĩona mũndũ akinyĩte level ya kũruta mũti kwenda gwake. Thank you. Ĩĩ. Nderwo ngeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Mũthithi. Ken wa Mũthithi nĩ wa kuma kũrĩa Mũthithi. Ĩĩ, matako. Aja ngeithĩria manoa mũno na nĩ mũracira wega, no kwĩna thĩna wagĩrĩire ku address na ku address nĩ nĩwe aranjĩra aikaraga board ya rĩrĩ tarĩu ku address Youth Development Fund na Uwezo Fund ya kuma national government. Akaiga aikaraga in one of the constituency board na gwĩcia nĩ ya Kĩgumoi. Haya, akanjĩra atĩrĩrĩ, but the said funds was to help the youth, unfortunately nĩ ikirirwo ma condition maingĩ mũno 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 mũno, atĩ ũkinyĩra mbeca ici cia Uwezo Fund na Youth Development Fund nĩ ũndũ wĩna hinya mũno, noguo kũnjĩraga atĩ nginya kũgerera gũkinyĩra kwĩ Ministry of Trade county-inĩ nĩ mathĩna matheri. Haya, ũcio nĩ ũngĩ mũndũ gwanjĩra kũgeithia nĩ mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mwarimũ Jagon. Mwarimũ Jagon rĩ akorwo kũrĩa kũndũ Kĩgumo Marĩira. Anjĩra nĩ akenio nĩ mũcirĩre waku na mũrorere waku wa maũndũ. Andũ aingĩ nĩ marora ndĩ no mũthikagĩrĩrio na andũ nĩ matuaga matua, no angĩ makanja nĩ watetera senator mũno. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, no mũthĩ nĩ watetera senator mũno no kĩaragia maũndũ ma andũ ethĩ, nĩ watetera senator mũno. Ũcio no woni wake. He mũndũ ũngĩ acoka anjĩra atĩrĩrĩ, ũgĩciria rĩ, ũgĩciria gĩthurano gĩũkĩte rĩ, andũ maka andũ ethĩ makarora kĩ, tondũ we mũndũ mwĩthĩ, we ndũrarũgama, ũgĩciria andũ ethĩ nĩkĩ gĩkama guide kana nĩ magathurana kana matigũthurana? Kĩũria kĩega mũno. Kĩrĩa andũ aingĩ andũ arĩa magagĩrĩirwo gũkorwo makĩoya kura hĩndĩ ĩyo kwagĩa na enhanced voter registration rĩ, arĩa matanora mostly nĩ andũ arĩa tarĩu arĩa mararĩkire form 4 na mĩaka ta 2 ũguo matinoya kura. Andũ arĩa niĩ arĩa njũĩ ũhoro wa gũthurana rĩ, 2022 youth nĩ ĩgathurana na nĩ makarora factor nyingĩ mũno, tondũ nĩ kũrĩ youth nyingĩ rĩu category yakwa makĩrĩ na kura, aingĩ mũno nĩ mathuranire na 2017, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makarora. Wa mbere, nyambe njĩre mbeũ njĩthĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩa ma affect mũno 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 mũno, okay, no gĩa president no kĩega gũkorwo na choice yao, no gĩtĩ kĩrĩa gĩgakorwo kĩma affect directly nĩ gĩtĩ kĩa governor, tondũ menye nona mũndũ ũcio wĩ kũrĩa ũkĩenda kwambia biacara rĩ, okorwo license ciothe nona cikĩrĩ kũrĩa county, okorwo wĩna gakari gaku wagũra, okorwo nĩ matatũ kana ga taxi rĩ, ndũkĩũĩ license ciothe ũkũrĩha kũrĩa county. Biacara ici ũrambĩrĩria, wenda kwambia kĩndũ gĩtagwo biacara yothe, okorwo nĩ kĩnyũthi, okorwo nĩ nduka, okorwo nĩ supermarket, okorwo nĩ green grocer, andũ othe marĩkũrĩhia magoti nĩ a county. Koguo nĩ wagĩrĩire ũrore atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndathiĩ gũikĩria kura rĩ, harĩa rĩ, kana nĩ mũndũ ũkũndehera favorable policies, kana nĩ mũndũ wanakorwo na record ya gũteithĩrĩria ihia youth, toguo ndĩrauga ũhoro wa mũndũ wanateithia ta ũguo Kang'ata Irũngũ anateithia youth ũhoro wa HELB. Mũndũ ũcio mũracagũra rĩ, nĩ mũndũ wĩna record ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ handũ, tondũ kaunti tũrabatara mũndũ ũĩ ũhoro wa policies na mawatho, mũndũ ũngĩingĩra kũu e governor ũĩ watho auge atĩrĩrĩ, magoti maya rĩ, tangĩcenjia twambe kũrĩha ũũ handũ ha gũchanji andũ anini mbeca nyingĩ rĩ, nĩwanyita, handũ ha kuona biacara, handũ ha kũrĩhia magoti ma igũrũ tũkorwo na biacara nini rĩ, ĩtũngĩnenehia biacara tũkorwo na biacara nyingĩ, tũnyihanyihie magoti. Ona ũrĩa ndeciria Kamau katũrĩkie, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ tũkũiya mathaa ma Kĩmũrĩ. Ũrĩa ndeciria ngũcaria no nĩguo nginya kũratuĩka atĩ board icio cia andũ ethĩ atĩ kana icio iraikarĩrwo, ũgakora kwĩna mawatho maritũ mũno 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 megiĩ ũhoro wa atĩ nĩ matirateithĩrĩria, marĩ mateithĩrĩria mũndũ mwĩthĩ, no mũndũ mwĩthĩ ndarateithĩka rĩ. Ingĩcaria mũndũ ta ũcio Ken wa Mũthii na njarie atongoria angĩ marutaga wĩra kũu gwa thirikari rĩ, ithuĩ tikũgĩa na solution, tondũ no nginya tũcarie solution. No tũkorwo Niĩ ndĩna bata na mũndũ mwĩthĩ ateithĩke, ndĩna bata na mũtumia na mũndũ wothe wa bũrũri witũ wa Kenya ahote kũgaya keki ĩno ya bũrũri, tondũ keki ĩno ya bũrũri ĩkoragwo ĩ nene. Kamwe njĩraga bũrũri wa Kenya nĩ ng'ombe ĩkamagwo, no rĩu kaingĩ mahuti anga ndĩheagwo maingĩ gũkamwo, nĩkuo ĩkamagwo mũno nginya rĩu nĩ yahinyarire. No ciugo ciaku cia mũico kwĩ mũndũ mwĩthĩ ũraigua kwĩte ngoro, we nĩ warĩkirie gũthoma no kĩona hihi wĩra no kĩrũgamĩrĩra, no kwĩ andũ mathomaga nao mũndũ arĩa arona wĩra kwa pressure rĩngĩ athomaga nĩgetha agateithia family yao kuma ũkĩa-inĩ, akona rĩu kaũndũ karĩa kegĩ angĩka rĩ nĩko ga kũingĩra njohi-inĩ. Ngwenda ũmĩrĩrie mũndũ mwĩthĩ mũciĩ. Okay, nĩ ngatho. Ngĩrĩkĩrĩria no njuge atĩ we mbeũ njĩthĩ wĩ mũciĩ, nĩ wega ũgĩe ũmĩrĩru, ũgĩe wĩtĩki kana ũgĩe wĩtĩkia na ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mwĩhoko atĩ rũciũ rwaku nĩ rũkagĩra, na maũndũ mothe marĩa ũreka wambe ũige Ngai mbere na ndũgaikare wĩ idle, tauga ũngĩikara wĩ idle hakiri ciaku no nginya cikorwo cikĩruta wĩra. Koguo rĩrĩa we waikara wĩ idle, automatically hakiri ciaku nĩ ciheaga wĩra ũngĩ na ciheaga wĩra ũrĩa mũru. Koguo ũgĩe mwĩhoko, wĩtĩkĩre, na nĩgetha thirikari ĩno tũgũkorwo na 2022, wĩtĩkĩre wakorwo wĩ part ya thirikari, ũcagũre mũndũ ũrĩa ũgoka gũteithia we ta mũndũ mũnini na mũndũ ũngĩkũrehera policy njega kana mawatho mangĩteithĩrĩria we either wone wĩra kana makorwo me favorable we kũiga biacara yaku. Thank you Ah, mũno. Nĩ ngatho. Kamau, hihi no ũkorwo na Woni kana kĩũria? No mathaa nĩ marega nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mathiĩ mũno, ndũkamake. Asante sana. Asante. Wacoka ũkĩgeithanie mwena ũcio wa Njũmbĩ, Nyakianga, na ũngĩambata nginya na hau mĩoro rĩ, ũgeithanie guothe. Asante. Asante. Na nĩ tondũ ndiamenya rĩtagwo Nyangĩtĩ. Ĩtagwo Nyangĩte. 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 Ah, very good. Asante. Mũndũ ũcio tuma nake etagwo Gacuca. Gacuca nĩ njamba njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ. Gĩtugĩ ĩ kũrĩa Mathioya, kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkwaragia ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ. We mũndũ mwĩthĩ hau hothe ũrĩ na ũigue hihi wĩna woni ngũrani na ũrĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ, na ke ũndũ ũngĩenda kũigua kana kũheo kanya ũke wĩyarie, tũhandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488, nĩgetha tũgwĩte nawe ũkaikarĩre haha tũigue mawoni maku. Kamau, uga ũhoro nĩgetha njokerere na mohoro maitũ ma thaa 3. Kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia mwĩroreri ti ta guoko kuma. Thank you very much. Asante.